Mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire hwaĩ wa ira nĩyo ĩrarehire mũiyũro ũyũ wa maĩ na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari thutha wa gĩcunjĩ gĩa barabara ĩno gũthikanio nĩ ihũba cia mũthanga. Icera ritũ itũra-inĩ rĩa Suswa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkorereire matinga maya makĩeheria mũthanga ũyũ kuma barabara-inĩ. Kũringana na aikari, mbura ĩno ĩrarĩ ya mathaa merĩ tu no ĩracũngĩrĩirie hathara nene arĩ hamwe na gũthererio kwa indo na mahiũ mao. Ng'ombe yangu ilikuwa 5 jana na nimepatikana ng'ombe 1, ingine 4 bado patikana, na bomo yangu hajalala, watu hajalala leo mpaka ng'ombe yangu napasua mbama natoroka. Amwe magĩtara hathara, arĩa angĩ marauga ũyũ nĩ mũnyaka kuona rĩu nĩ hĩndĩ njega ya kũmatha mũthanga ũrĩa ũrathereririo kuma irĩma-inĩ nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Mbura nĩ baraka tondũ rĩrĩa ũgũcoka gũkĩerĩ gwakia no ithuĩ tũgũkuĩra hakuhĩ, koguo nĩ tũgũkorwo na baida. Nĩ tũkenete tondũ gũkũ kũrarĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno na mũthanga wagĩkorwo nĩ tũrakĩgĩra kũnene mũno, rĩu nĩ tũragĩra hakuhĩ at least, na tũgagĩkena tondũ ka distance no gagĩthiĩte gakĩbunguaga na kahinda kabungua nĩ gatũmaga na mũndũ akue tiribu ĩmwe kana 2. O haha tũgacemania na Mũthoni na onake arauga kahũa nĩ keru. We hamwe na aruna ake magĩraga ngũ cia kwendia o irĩma-inĩ, no ũritũ wa kĩguũ kĩa mbura ya mũthenya wa ira kĩramareheire ngũ o hakuhĩ na mĩciĩ kwao. Ira Ngai arakiuria mbura, nĩ mũrakĩona ũrĩa ĩkĩte gũkũ ĩgatũrehera ngũ kuma kũrĩa, rĩu mũthĩ tũtikuna ngũ na kũrĩa tũraciunĩra gũkũ barabara-inĩ, na tũrĩ aingĩ na arĩa nĩ aunia ngũ arĩa mũrona harĩa. Aingĩ marauga matingĩambata irĩma-inĩ magĩtigĩra kũhobanĩrio. Nĩ kũrĩ ũgwati mũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ mũkuru rĩngĩ nĩ tũthikagwo nĩ maĩ, ngari cigathikwo na reke njuge na ingĩ nĩ cikiraraga kũu mũkuru. Mwaka mũhĩtũku barabara ĩno nĩ yagĩire na ituĩka itũra-inĩ rĩa Karĩma, aikari magĩkĩrĩra nganja waki wa barabara ĩno na kũria thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa naihenya kuona makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati mũnene. Ona gũtuĩka mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩcokereirie ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma Mai Mahiu gũthiĩ Narok, marĩ ona guoya atĩ mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere no ĩgũthararia mĩhang'o yao ya o mũthenya, na makĩria mũno makĩhũga mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Suswa, kaunti ya Narok, gĩtagwo Ngina wa Wanduro.